Enda Niale Yedasi Egesho Namagoro Makwanda Liwa Onyonie Todo Dilio Pinga Iyo Nilikuwa Niende Okode Indete kwa Yetine Yaku ya Odhamaki Jete kwa Niwa Uturaga Udeidagia Mahoya Makwa Magoki Nyega Mwadami Manila mwadani Kanduwe Niwe okora Mwali udhaliwa kwa Kindogo Yena udhaliwa Kugaliwa kwa Iyo Nilikuwa Niende ukudhe Indete kwa Yetine yaku ya udhamaki Jete kwa Niwe uturaga Udeidagia Mahoya Makwa Magoki Nyega Mwadani Nerekai waruta modo. Thank you so much. Thaa 11 riu yatigare ndagika 17 tugithireruka wega ni Tuesday ya tariki 10 mweri uyu wa February mwaka ni wa 2026 na ni turarora ogwo calendar sheet tugakiona kweri Ngai ni etwo Ngai tondu turikitie January tugacoka tukaingira mweri wa February na tugakinya haha tukinyite ni tuonete guoko kwa Mwathani taru ni drona arata ingi muno marahukite magitugeithia wa karura magitwendithiria muthenya wa kirathimo na ona ithue ni turacokia ngatho tukauga atiriri ngwataniro yaku murata witu o rucini thaa 10 ugakoragwo na ithu nginya thinacara yonanagia wendo ngwataniro yaku yonanagia kindu gigwitwo gutwenda na tutingioya wendo waku o uguo apana tondu mundu naigua uru muno wa karura riria ukwenda ugacoka wendo waku ugakorwo kihuthio kana kwirutira gwaku ugakorwo kihuthio kana kwinyihia hari mundu ugakorwo kihuthio rucini rwa umuthi muthikiriria witu ni tukwendete ona ithue tukuhoyagira maundu mega wewe kuria TikTok wewe kuria Facebook wewe kuria YouTube ona uragituthikiriria kugera 98.9 FM. God bless you sana. Tukoretio ni Maiko Njegu wa Kivirigwi na Mama Ken wa Varisho na Meri wa Kiaragana kuria Kirinyaga ona gukumanyagire rego koranya kwa onya kiambi gutikire na uru acunire mekure mwena wa 22989 na ningi muno na ora tuko tugitwarana no tugugicithoma iyo ni SMS number good ni na ndida gukorwo ngirora aria mekure mwena wa TikTok ya Inoro FM aria mekure kwa wakarura wanyu tu othe ni gukorwo ngimathoma matukwete ni mundu gutwo GK Karito arajira mitambo-ini muno makiria ngona mundu gutwo BMB Technologies arajira kure mwena wa Meru etunda muno makiria ngona mundu gutwo Quincy ona kirajire mitambo-ini Robbie kure mwena live kuma kure mwena wa Katal wangwa pasenga kagotyo hamo muno thereruka ngaiga ameni na ngai akurathime muno makiria roiro ndani etagwo Shiro Steve aya Shiro igukorwo ni twethane arajire mitambo-ini muno makiria ngona mundu gwitwo MJ kure mwena wa Kikuyu na kuru tuko tuned Dubai tuko tuned asante sana ari othe marajira me marigiti asante sana kure guothe ukiri rucini rwa muthenya wa umuthi ngai wa mwaro kurathima aragwika wega reme kure mwena wa Nyandarua areme kuria mwena wa Nakuru Magija Jason asante sana hi God bless you kwa haraka tuko tuned sana acio the matura maria mari tukuga ngai wa mwaro arao marathima muno makiria GK witu. Asante sana na turathi na bena gwikuririkania we waigira mitambo-ini besha cia kuria changamkia ni wega gicichangamkira tondu ni cigwetereire cia uciamukira thimu-ini yaku ari othe mana mukira ici besha
nĩ makenaga tondũ he handũ mũndũ ahatũragwo ciringi 10,000 rĩ tokorwo nĩ ũrabatara shopping tokorwo nĩ ũrabatara nĩ ũrona 14 ya last year mwendo waku nĩ arakarire mũno tondũ nĩ etagĩrĩra ũmwĩkĩre o kaũndũ na we nĩ wakĩgeririe haku no nĩ ũrĩa mũhuko wagĩikarire ihinda-inĩ kĩu ũkĩremwo nĩ gũgĩka kaũndũ reke mwaka ũyũ tũkũnyitĩrĩre kuma kũra gwa Changamkia Chrissy twagĩkũririkania nĩ star 236 star 236 hash ũkamũkĩra kĩũria gĩaku ũgacokia kĩũria points ikongerereka mĩeke yaku ihotanĩra ikongerereka no na angĩkorwo ndwĩ na mũndũ ũrĩ ona kanya ga gũkorwo kĩamũkĩra mbia ici amucirũ mũndũ no etware out etiguo etware handũ na thikũ ici ndĩrĩa andũ we ndũgeterera atĩ mũndũ ũcio ũngĩ agũkenie bana asa ũngĩeterera mũndũ ta mwarimũ akũrĩa kahũa rĩ taka sana ni mwalimu ni akuigua ai ati mwalimu akurehere flowers na chocolate mushwe ai utangoja sana mwalimu utangoja sana ruri ni tondu wa we uhana uguo no wega wigire kuria gwa Changamkia Chrissy tukunengererie ciringi 10,000 na nie ni ndirakena muno tondu o twera mundu aingire tura mundu umwe aingira na ucio umwe aingira na acio eri acio no tukurengereria mbeca muthenya wa umuthi ciro niguo gatakate ka makiri na makiri na maratuthikiriria mundu ucio umwe ukuingira ithaini ria keri ciringi 10,000 gukorwo nacio niguo tutiwe no na Ngai no aguteithia mundu umwe ucio wageria agire tondu ena bata na ciringi 10,000 inari korwo no ikorwo ni we rucini ruru rwega uhinye star 236 star 2 hash na tukurikane korwo kinyiti miaka 18 tiguo yes good no kamenya ciothi no cigukuire meciria ugathaka na uigiriki yes ndiraroraga muhoere wa Jesu ndiraroraga tu o muhoere pattern ya muhoere wa Jesu muthenya wa ira na ndirona pattern imwe ya muhoere wa Jesu tondu ni nyendete muno kumenya uhoro wigi mahoya na uria mahoya magicokagio ndirona pattern imwe ya muhoere wa Jesu ni ati ambaga gucokia ngatho ni undu wa maundu maria matahanikite no akamacokia ngatho ta meho ni kurikana hindi ya mugate na thamaki to gucokeria ngatho ni kurikana githikuriukia Lazaro ambaga gucokeria Ngai ngatho na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda kwariria muthikiriria wi rungu rwa mugambo wakwa rucini ruru rwega ni wega wire Ngai ni thengiu ni tondu wa honio ni thengiu ni tondu wa ngari ukuhe ni thengiu ni tondu wa wira ukuhe ni thengiu ni tondu wa mutumia ni tondu wa muthuri abocokerie Ngai ngatho ni tondu wa kiu kiria urahoya tondu hindi ya wacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiu urahoya ri ni kuonania we ni witikitie ni egukunengereria githitiguo na twambire na tuuga atiriri ate kurathimwo na gukenania andu aria metikagie matonete na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi angikorwo urathiaga mbere-ini ya Ngai ukanje kurira ukimuragia nie ndiuĩ uhoyagwo atia angikorwo urathiaga mbere ya Ngai ukanje kumwira ugoka ri angikorwo urathiaga mbere ya Ngai ukanje kumwira niki gitumaga wage kunjigua ni ngwenda tucenjie muhoere witu because goli witu ni imwe goli witu ni gucokerio mahoya maitu na koguo ni tuguthoma na tugustudy na tukugeria njira nyingi muno makiria nginya iguru ri twitike na riu njira ino tugukorwo tukika ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kaundu kau turamwihokera tucokerie Ngai ngatho ni tondu ni akuhete wira ona tari ni akuhete nyumba ona tari ni akuhete muthuri ona tari ni akuhete mwono ona tari tondu ndungigia mucokerie ngatho twetikitie ciro apana na wona weka uguo Ngai witu no njui no agutuigua na no agutwikurukiria kirathimo giake thiini wa Kristo Jesu amen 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 tibitu iguru bro mundu gwitwo Minister Damaris no ni cover ekite ya mundu gwitwo Julius Demukenu Tenaine torea wadutire agĩhũthĩra ciugo ireko njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgieki torea ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana wa
waku ndĩ mũkenu. Na rĩkorwo kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria. Na rĩkorwo ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ, hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre, Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Konyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma, mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana. Mũhumbĩriri mũthakaria we mũhei gwĩtĩkĩrĩka, Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre, Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Nĩnjũĩ ũyũ no ũtugi waku tu ũnjamithĩtie, nĩnjũĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ, kĩrĩa hauhĩte no kĩonereria kĩorĩa Ngai ũngĩka na niĩ. Na irako iria ũnjereire gweterera ndĩna ngatho. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre, Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre, Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenio rwĩmbo rũthaka mũno makĩria, atĩ ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra. We watuire itua ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Wajua nĩ kanitha gaitũ nĩ tũkoragwo na nyĩmbo. Ndũĩ cia kanitha itũ we? Nĩ njũĩ, ona he mũthenya wĩrĩga gũkorwo ũgĩtũthakĩra, ona ti mũthenya ũmwe. Eni. Kwanja mwĩnjaga mũno nginya kwanja cia Gĩthweri. Very nice. Reke nguonie rũrũ ndũrĩ waigua, rũrũ ndũrĩ waigua. Haleluya. Tũgĩtũka Mesia agĩũka, Mesia agoka agĩtanaga, coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yeshua Mesia, twĩnaina nda iria cia mũgeto. Twacemania na Mũhonokia, atũndũre tũndũke, twikũrũkania na Mesia, tũkĩinaga nginya Sayuni. Haleluya, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yeshua Mesia, tũkĩinaina nda iria cia mũgeto. Mũthenya ũcio nĩtũkeragwo, ũyũ nĩwe Mesia Yeshua, ũrĩa tũtũire tetereire,
nitugane tucanjamuke tukaina rwimbo rwa Musa na rwimbo rwa Yasua Mesia twinaina ndairia cia mugeto andu a Seventh Day Tasoro nĩ ũraigua ninde tukainaga haleluya tugĩtũka Mesia agĩũka Mesia goka agĩtanaga coro wa Ngai ũkĩhuragwo tukaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yasua Mesia twĩnaina ndairia cia mũgeto. Asante sana mundu wetu Mathai Mũkũrinũ nĩguo tũinĩra rwĩmbo rwa Musa. Good. Mwĩciragia mwarimu njagoni etagwo nĩ kavekĩte etagwo Mathai Mũkũrinũ. Okay. Cini nyĩmbo imwe cicinagwo mũno makĩria no tucio nĩ TikTok twĩkĩrĩte nguo ndaihu tuka twekĩra gĩtambaya. Yes. No ningĩ nĩtwĩtĩkĩrĩtio gũikara tũtarĩ gĩtambaya matukũ maya mangĩ ti kũregenyũka. Hapana. Gwenda gũkũria kai gĩaku no Saturday. No nĩ ũkĩririkanaga rimwe. Saturday. No nginya ndĩkĩohe. Njoke njĩkĩre nguo ndaihu. Njoke ngũhũrĩre ndarama. Yes. No rugaruge. Na ndugaduge. Ũngĩgwo tũkĩina rwĩmbo rũrũ tũkaina rwĩmbo rwa Musa. Twĩragwo ũyũ nĩwe Mesia Yashua. Ũyũ nĩwe Jesu. Tukaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yasua Mesia twĩnaina nĩwĩreke ngwĩre kwĩ andũ mona atĩ niĩ ndĩ mũhonoku biũ completely. Niĩ by the way reke ngwĩre nĩ thura ndaheirwo ya gangster niĩ ngorwo ndĩ Nikuru ndi muhonoku biũ na ngenda Jesu nĩ andũ mamistikaga gũkũ nja rĩu nĩ mahĩtia mao. Rĩrĩa wagweta ũguo wauga ciugo icio cia andũra na maitho marĩa no ndiromenya reke ngwĩre ona he hĩndĩ Jesu oririe andũ atĩrĩrĩ oririe atũmwo ake atĩrĩrĩ andũ maigaga ndĩũ tondũ nĩ kũrĩ andũ ũrĩa maigaga wĩũ na nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai agĩkũĩ ningĩ na nĩ kũrĩ ũkĩũĩ. Mwarimu angĩũria andũ maigaga ndĩũ-rĩ arĩ na muonere wake. Ona ta angiuga atĩa tondũ kũringana na ũrĩa twarithanĩtie na mwarimu-rĩ tondũ nĩndĩramũbundithia nginya Bible study-rĩ angiuga ndĩ ndungata ya Ngai. Well you are away. Nĩ tũkoretwo na Bible study njega mũno gũkũ na mwarimu. Wonderful. Cikinya thinacara ũguo nĩ egũkũrutĩra wĩra tigĩtio hanini tu. In fact ndĩraruta wĩra mũingĩ mũno na mũnene mũno gũkĩra nginya Reverend witũ. Reverend witũ mũtui wa mũirũ. Yendete wega thaa 11 cia rũcinĩ twambe tũrugie ithaa nĩtũgũcoka tũgĩcokererie 22989 Facebook Inooro FM TikTok guothe nĩ Inooro FM githĩ tiguo guothe nĩ Inooro FM. SMS number nĩ ya 22989 nĩ ũndũ wawe ũngĩenda gũtũtũmĩra SMS ta mũndũ gwĩtwo John Gari wa Hema wa Kahawa West na WhatsApp number itũ nĩ ya 072 200 nĩ wega tũmarikani ithaa rĩa kerĩ ciringi 10,000 ci haha igwetereire mũromo-inĩ wona wahinya *236*10,000 nĩ njega kĩmera-inĩ gĩkĩ 10,000 nĩ cigũgũteithia gwĩka kaũndũ na tamaka ici no ta kũnengererio ũranengererio tondũ ciũria iria ũkũrio no ciũria hũthũ ũheo ciringi 10,000 ũgũre thumu akorwo we ũgũraga thumu ta ciro witũ akorwo we wa gũthiĩ wĩtĩra maũndũ merũ ciringi 10,000 ciro mũndũ angĩka atĩa nacio ciringi 10,000 ta rĩu wĩ mũrĩmi-rĩ na rĩu niĩ mwena ũrĩa rĩu gĩthiaga ngwĩra kaingĩ ta rĩu wĩ mũrĩmi mweri wa February tũgũkorwo tũkĩharĩria mĩgũnda koguo nona rĩu mbeca ta icio cigũgũteithĩrĩria mũno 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 makĩria kũharĩria mũgũnda waku. That is true. So nĩ tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro ũrĩa tũkũhanda. Hau nĩ hega. *236*2#
hindiriaga ciothe mwana witu ndigagira kaundu wajirire ati turiria ciothe 5 star asa ndakwirire atiriri ni kuri hindi ya maundu matiganite aundu na ihinda riaguo wajiri kurura uguo kuonete ndikaire tu akiguo uguo asae wajirite hindi wegiri twanyita icio 10,000 tukamba tugathie icio tukaria ciothe facio ni no tuthie na tucoke turie tucoke riu tuone kana he cia gusave kana ni cia gwikira ngari maguta na cia ngai ya ngai ni tumuhe ya ngai ni gitu ngai tumurutagira kundu kwingi ni ndigubundithia uhoro wa kurutira ngai ngurania mali ya gicunji gia 10 ni levi na matiari migunda kiu ni githomo kia muthenya ngikiritu muno ni thaa 11 etukia ndagika 2 sababu turugie ithani tugucoka tucokererie panaenda mbali tondu macini rimwe niriga kurugia ithani kwihoka ni kurugia wega ndagika ino Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitaterie ta kiayo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash goshai mwathani watheru utumeteiria iriku nogedorokirie gothiga twambate na mwiri wa roho kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash Daudi nkarire thi agika mathabu mawe ndorionire umwendete naguo nara wamuruwiriire utonga wamuheire ngunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri
ona kuria ndirathie no Ngai mutheri ndimwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri Andalaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri Rwanadonya rokadia ngoro gatonya keri-inĩ kũrĩrĩra kuo ndĩkũgũka ngora ũkahonia ngoro ĩno na ciugo horeru ngoima ngĩthekaga ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri nĩngũtambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumbanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa ndĩ ngona Ngai mutheri ndarora kũrĩa ndĩrathiĩ ngona Ngai mutheri na nĩma ndaikia maitho na harĩa gathutha ndarora matukũ marĩa ndahũraga kware mangona Ngai mutheri matukũ marĩa ndaikarire mwaka mũgima ciana iria ingĩ cigĩthiĩ form 1 niĩ nĩ magia tu ndiona mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro nĩ ngĩingĩra form 1 niĩ ngona Ngai mutheri ma niĩ nĩ njũĩ wanacũthĩrĩria niĩ nĩ njũĩ ndũngĩaka kaũndũ kamwe ũngĩrora na hau thutha wone Ngai mutheri mwana witũ I know for sure no wĩikie maitho maku wone Ngai mutheri na hau thutha waririkana kũrĩa Ngai akũrutire amwe matiakoragwo na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndwakoragwo na ngari rĩu wĩinũkaga wĩkuĩte niĩ nĩ njũĩ hatarĩ nganja he maũndũ ũngĩrora ũguo wone Ngai mutheri I know for sure owe Ngai mutheri Andalaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no
Ngai mutheri ndimwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri. Ema ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri, ndarora haha nginyite ngona Ngai mutheri, ndaikia maitho ndacũthĩrĩrie kuria ndĩrathi ngona Ngai mutheri, ucio warauka kunyita, ucio ruaga mbara ciakwa, ucio twikaga ũteithio wakwa wa hakuhi rĩrĩa twakinya mũico, rĩrĩa mbara ciaha mũno makĩria, rĩrĩa twarigwo nĩ atĩ tũngĩka, tuthiaga kũrĩ Ngai ũyũ tũgaturie maru na tũkamũhoya na agatũigua. Ti itherũ hatarĩ nganja Mwathani, ti kwĩyugithia we nĩ ũĩ ngoro citũ, ũguo nĩguo kũrĩ. Twarora kũrĩa tumĩte nĩwe tũrona, twacũthĩrĩria kũrĩa tũrathi nĩwe tũrona, nĩ tondũ we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe Ngai witũ, nĩ twĩcagũrĩire nawe ũgĩtwenda mũno makĩria, ũgĩtũiyũkia ũguo tũtarie baba witũ. Kĩamũkĩre ngumo, wamũkĩre ũgoci, wamũkĩre riri, wamũkĩre gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku. Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri, ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri. Robi witũ, niĩ nĩ njũĩ ko mũndũ ũramenya ũrĩa ndĩraiga. Me I know for sure. Kwendũ ona kũrĩa kwarĩ thĩna, even affording 3 meals a day kwarĩ thĩna. Kwĩ mũndũ ũtarĩ na kana thaa ici nĩ akarĩ gake ga gwĩciarĩra. Kwĩ mũndũ ũtarĩ wĩra thaa ici nĩ arĩ mabiũ ũngĩaga kuona Ngai mutheri ũngĩkĩona ũũ. Nawe ndũrĩ onire ũmwendete naguo, ara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire. Ai, he mũndũ ũraikia maitho thutha ũcio akona Ngai mutheri. Nĩma onanie onae wakarura nĩ njũĩ nĩ gũikia maitho kwanza we kwanza nĩrona Ngai mutheri mũno. Thutha we nĩrona Ngai mutheri mũno maũndũ-inĩ maku. Eke nĩ marathi wega i mũndũ maku nĩ marathi wega tukona Ngai mutheri. Wataru he mũndũ watũrĩte ethaga kĩndũ ta visa, ũkaigua mũndũ ũcio athiĩte embassy ndiũĩ maita maigana, akageria embassy ya bũrũri fulani agĩcoka rĩu thaa ici rĩ atua kũrora rĩ arora harĩa rĩ arona Ngai mutheri nĩguo. Koguo mũthikĩrĩria ndũgakue ngoro, usikufe moyo. Mũndũ wonire mũthuri mwega, tokorwo in your first marriage it never worked, yari maithori ndũ appreciatagwo, ndwaigagwo ũrĩa kwagĩrĩire, warĩ na ruo rũingĩ mũno, wagĩtigirwo wĩ wiki na twana, rĩu watua kũrora ũkona wĩ gwaku thaa ici nĩguo ciana ciaku rĩu no irathoma, mwena toko me mawĩra, toko nĩwagĩire mũndũ ũngĩ rĩu mwega, tokũrora ũkona Ngai mutheri. Nĩ kũrĩ Ngai wa andũ arĩa othe mamwĩhokaga na mamwetagĩrĩra makĩria mũno kũmwĩhoka. Thĩna witũ rĩmwe ũkoragwo ũrĩ wa gwĩtukania, na rĩrĩa twetukania nĩ hatuĩkaga ha kũritũha. Reke tũtiganie na ũhoro wĩgiĩ gwĩtukania kana gũkĩhanyũkĩra irathimo cia naihenya, tondũ ithuĩ maitho maitũ nĩ magũtuonia muthenya ũmwe nĩ mũraihu mũno, kana muthenya ũmwe thikũ 10 nĩ nyingĩ mũno, no harĩ Ngai ũguo tiguo Ngai witũ onaga. Nĩ wageithio? No. Etagwo Esther. Rĩtwa rĩake rĩa kerĩ rĩ Baubach. Tikana nĩ gwĩtagwo rĩa kerĩ. Niĩ rĩu nĩ gwĩtagwo. Nĩ ndari pronounce wega. Macio nĩ marĩtwa marĩa tũ-pronounce kĩmuoyo. Ngaburiba kũmwĩta Esther mĩtambo-inĩ mũno makĩria, na nĩ ngatho mũno makĩria na arĩa othe maratũthikĩrĩria na arĩa othe maratũrorera kũrĩa mwena wa Inooro FM, kũrĩa mwena wa YouTube tũrĩ o live. Na ĩto wega tũtambũre andũ 2 kana 3 Shiro. Nĩ mathaa mega na ningĩ tũkĩoya thimũ citũ nĩma 0722 200 720 na 0735989989. Ndathi kũrĩa mwena wa Inooro FM ngona mũndũ gwĩtwo Kimotho Lefty aranjĩra mĩtambo-inĩ, Zablon Njuguna onake nĩ ndamuona, Kimsi onake nĩ ndamuona aranjĩra atĩrĩrĩ ekinyirie kũrĩa mwena wa YouTube ya Inooro FM
hau gatene reke maitho mwono uyu ungi wa TikTok ya Inooro FM ngona mundu gwitwo Oscar Destiny arajira ari mitambo-ini muno makiria ngona mundu gwitwo Anita Ann arajira mitambo-ini muno makiria kuma kura mwena wa Moro ngona mundu gwitwo Dream Chaser ngona mundu gwitwo Robbie akijira Locked ngona mundu gwitwo Peter Kim akijira ari mitambo-ini na no wega unjire uratuthikiriria we mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya nigetha tugutambure wega ngona mundu gwitwo Lydia Wanja akajira onake mitambo-ini muno makiria Samuel Maina Mataiga ona we ndakuona Kigenyi Finest we kura mwena wa Kuwait urajira we tuned muno makiria Eric we kura mwena wa Garissa asante sana Shiro Steve thank you muno makiria na we ndakuona akajira mitambo-ini Kimotho Left asante na Kimotho Left kuragwo kundu guothe TikTok ni kumukora YouTube ni kumukora Facebook ni kumukora na Ngai amurathime na mwike wega wagithire wagethe kure muna wa Afghanistan kodina ko dathomo uri kwagiriire Peter Kim kure muna wa Kariobangi South wa Boikei aciothe magithike na ni ngatho muno makiria Ngai amarathime aria me kure muna wa Dubai aria me kure muna wa UK aria me kure muna wa Canada Qatar mabũrũri mocio mothe a Doha guku bũrũri-inĩ witu wa Kenya Karau kuria kungi guothe kwa haraka Ngai ameke maundu ma magegania. Amen. Ona wamuna wa kuria kivuru Kirinyaga mundu gwitwo Emma kuma kuria mwena wa Thika Rachel Jenga kuria Iraki Baghdad wa Kagori wa Watuka Buru Plamba wa Salim kuria mwena wa Matidiri Blessed muthenya wa kirathimo kuria Maiko Jogu wa Kivirigwe ona George Gishuru Kinyogori wa kuria Limuru itona tutwasha iwa Marigiti ona Kenya ragitugeithia na customers me kuria gwitagwo Marigiti matakoretio ni Kanyaki Mwendia wa Thafifo ni Thafifo. Thank you so much mundu gwitwo Mwarimu Kemiti wa Mureu wa Bushana Primary and Junior School ona kemitambo-ini dikani kwanete Patrick Makanika wa Nyahururu na rage kiuga father na sisters all the Nyahururu diocese matokoretio ni Bishop Joseph Mbatia mageithike tumukumia Yesu Kristo no getia rwimbo ngoro njega ya Maria itona toni wa tuktuk wa Karatina ona Reverend Deacon John Masharia Mugabi wa AIPCA Korea Leshau ametusalimia sana nitwamukira isho geithi dikani konete mama Ken wa Varisho na turakirwo Valentine's Week ya kirathimo ni mundu gwitwo Ndiragwa Famko wa Sagana ona Anthony Murioki wa Gathigia wa Karatina ndumiriri ni nyinge na tugucithoma no shuraririkana cia Valentine aramita Valentine's Week ni mundu gwitwo Ndiragwa Famko yari mecio ni mamakagia especially mararikana wiki ya Valentine sema kwa marede mebere muno mundu wake mbere fio no na very mebere muno tena toitege muramacithiri wakarume ndakwira uyu ucogothi tondu nita uroragia ni ta ngokari ero garagira mundu wathaka na neti ngugwethera o kaundu wathaka na gwikira neti mwana witu reke ngwire wa Karusi witu mwana witu itiuka tondu no ngunyita wanu ni na ni reke ngwire haha mweri mugima go igiuka hande murutire wira mwage wira ndiracokeria Ngai ngatho tondu while I was away ni turekire vitege cinimachite cigacokeria Ngai ngatho muno makiria tondu riu ndiragikira hiki utarakiria we ndiakua hindi yo uria ngoka ndimwire practice 1 2 tukaragia ni tatwamukirite mawei koguo riu no ndiragicokeria Ngai ngatho tondu ni ngagitwarwo Valentine 0722 20720 good morning Inooro tugikogo tukiambiriria 0722 tukore tukigwa no we mitambo-ini good morning Inooro Halo Karush halo Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe sana Hivi ni waposto muno ndageithika murata witu Nimwakinya kuri Inooro ni Beni Gethu motora MCA mutarajiwa Beni Gethu wako kuri Inooro
Nitokena muno wa Fausto ni gucokereria wira-ini. Ona indakena ni kumukora muri agima. Nĩ Ngai gũkũmenyerera ihinda-inĩ rĩu ũrarĩ rũtha. Ameni ameni. Karuci nĩ ĩratũtwarĩte wega mũno na ithuĩ tũramenya ona mũrĩrĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Ameni. Nĩ mũgũtũtwarithia wega ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũtwarithia wega. Rĩu ngĩitheria rĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Father harĩa Total Moro. Oya wa iria emirimo mitatu na furaha na kamunyo wa Father emirimo mitatu no nginya gũgakoma no akĩrere magĩe na mũthenya mwega nĩ MC mũtarajiwa mbere gĩthukuma Turimoro. Thank you. Rĩu twĩna MC twĩna acimio erĩ matathikagĩrĩria so far kuma listini ya mashabiki Ben na ũngĩ Maina wa Magũrũ na rĩrĩ na Wamĩrĩ wa Mũrũngarũ na Sarafina Kinyanjui gũkũ rĩu makandi tũrĩ mũhe ya kũmũhe Good morning Inoro. Good morning. Good morning. Shirona wakarwo nĩ mwageithĩka. Twageithĩka mũno. Rĩrĩa mwakinya rubi icio na Friday. Jathiman. Ucio nĩ Jathiman. Akarĩo itũ njambete mũcokeri ngatho mwena Shiro. Asante. Nĩguo ũrĩa mũtũtwaraga wega. Thank you. Rĩu niĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ũnjikareire no nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkĩhonia. Pole sana Jathiman. Ona ndithaa koma kuma o thaa 4 nginya thaa ici. Nĩkĩ kĩna thĩna? Nĩ kũgwa ndagũire mweri wena na guoko. Rĩu guoko kũu ngĩciria no kaũndũ kanini nĩguo gũtiga. Rĩu gũtiratũma nginya nyone toro. Pole sana Jathiman. Na nsasi gũkĩndura. No nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkĩhonia. Nĩguo. Ndĩ mũcokeri ngatho nĩ mũtũheaga kiugo kĩa muoyo. Nĩ nginya handũ ngakua ngoro ndamũthikĩrĩria ngacokwo nĩ thayũ. Nĩguo. Ngai amũtũrie. Thengio mũno reke ngeithima Both Karinge mũtumia wake nyina Kaguĩma. Ona maĩ mamwe harĩa ndũnyũ Jeremeko ngĩageitheke. My dad ona akĩageitheke thengio na mũtinde wega. Asante sana. Thank you. Ngai witũ nĩ agũkĩmwĩka wega githĩ tiguo? Nĩguo. Nĩ 0722200720 namba itũ ya thimũ. Good morning Inoro. Hello Sino. Hello, good morning. Morning tu muna ni tumurega hau. Tũrĩega mũno. Tũmakũrũga maire biũ. Tumurete mũno nĩ ĩraga cari kuma ora magoke na ngobu. Ndiĩ na ũndũ keje John gĩthenye aikare hau. Atutagĩte na gucia na aretindĩka na mũgwa bindani. Mũtũ wetagĩcia papa na mũkuru wa Mũrũngarũ na ndĩrĩ na thaurire. Na mũtũ wetagĩcia na njini wake na gĩtawa Talibu na mũtũ wetagĩcia wa thoko. Nĩ mateikara mũtambo-inĩ nĩ mũthemba Kijogo. Thank you. Thank you mũno. Wega. Asante sana na Miri Njoki geithĩkia kũrĩa mwena wa TikTok ya Inoro FM. Oro hamwe na mũndũ gwĩtwo Kamau MW na Jimo na Emma othe rĩcirũrĩ mageithĩkia mũno arĩa marahũkĩte rũciinĩ rũrũ rwega wa Boy K. Asante sana ndakuona ũranjĩra mĩtambo-inĩ ngona mũndũ gwĩtwo Stanford Thugi ona ũkanjĩra ũrĩ mĩtambo-inĩ Ngai wa mwaro kũrathima na arogwĩka maũndũ mageganie. Captain nĩ ndakuona Millie N ona nĩ ndakuona ũranjĩra ũrĩ mĩtambo-inĩ sana ngona mũndũ gwĩtwo Dr. Ithagariene akawa good morning girl. Good morning ngona mũndũ gwĩtwo Mary akanjĩra nake akĩrĩ o mĩtambo-inĩ na nĩ ngatho mũno makĩria arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa online. Miriti kana Janet asante sana ukanjĩra onawe rĩ ndutigĩtwo na thutha ona mũndũ gwĩtwo Jeff Mathai kũrĩa mwena wa Dubai asante sana. Muthoni asante sana. Robi kũrĩa mwena wa aranjĩra Mwosho from Red Hill wasarimike sana mwena wa Kushiro. Okay, twina mũndũ gwĩtwo Gitawa Tarbo, thank you so much. Nitwageithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ Anthony Muriuki Gathigia wa Karatina, twina Pastor Mwangi wa kanitha wa Holy Spirit ona keruga ndakĩrĩ na ũru. Nitwageithĩka mũno wa 19 General Shop Spring Valley wĩkũrĩa mwena wa Naivasha. Tugakena nĩ gũkuona wa mathĩna wa Njororoko kũrĩa Shakareli ona kĩũri wa Ruben no atwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire mĩtambo-inĩ. Thengio mũno makĩria. Nitwakuona Stephen Kago mahinda mega mwena
na Madam Mary mutigitinde wega ngukumanyagi ni twathie na mbere na kuona ndumiriri yaku mwena uyu wa 22989 ni ndacokia ngatho ni undu wa ndumiriri yaku wa biti wa bisha wikora mwena wa Mathioya na tukona nginya ndumiriri ya murata ungi witu haha uguo kana arata itu mwena uria wa Kariamu Gachara wakirite na Jane Gachara ona mundu gwitwo gita war magogo na gaceri gake onao matiaga ukorwo na ithuĩ every morning tukamukira ageithi cia Dama wa Karatu tukamukira ngeithi cia murata ungi witu witagwo Guka Digital wakia mutwira ona ndagitari Hukre aruga ndakire na uru ni arira Ngai ni thengi ni undu wa kumwarahura na kumutua matigari ma muthenya wa umuthi ariothe magaithitie patron ndagitari muriithi wa Kagara HSC OGW ni turona ndumiriri ici na ni ngatho tondu ni ingi muno magaithitie patron na no ageithio ni mundu gwitwo Bishop Kihuria wa Gujiri wa AIPCA Mukaro South Diocese mwena uria wa Uthaya aragitwendithiria muthenya wa kirathimo na agagituhoera irathimo cia Ngai ituike cia guikarania na ithu na gutwarana na ithu. Amen. Ona Danny Kenya akugeithia na Samuel Maina wa Outer Ring Road. Good. Ciro cirite wega thaa 11:27 niguo na ni ndirenda andu 10 peke yake andu aya 10 waingirari tukorwo tukimenya ati ni tukuheana mbeca citu wega githĩ tiguo ni ciringi 10,000 just 10 na ndirenda twambe twethe andu 10 ndagika-inĩ ĩno riu cirite wega thaa 11:27 andu aya 10 tukumetha atia andu aya 10 ri tira mauko makiingira kure kwa star 236 hash star 236 star 2 hash ndagika-inĩ ĩno mundu uri ukuingira wa mbere ndenda just 10 of them nigetha tukorwo tukiehera mwena ucio na ndaingira macini yakwa ona ni njuri wajuru ni ukuhota kuona we mwena waku ndurenda kuona no ugukorwo ukiingira ndagika-inĩ ĩno ucokie ciuria iria ugukorwo ukiurio andu 10 peke yake urahihinya star 2 3 6 star 2 hash matigara andu kenda he mundu mwe wakorwo kiingira ciru itu andu kenda nio matigarite wona andu cio kenda maingirari ndeto tukorwo tukirikia tutigire no kuheana mbeca githĩ tiguo urahihinya mwana witu kuria gwa star na riu twatigia andu kenda na ndiu kana niwe kuingira we andu acio kenda na gatagati ka andu acio megukorwo makiingira Ngai era umurathimo muno makiria star 236 star 2 hash ciringi 10,000 we niwe ugutigwo thutha ugiciria ati gutiri mundu gukorwo kiingira wewe utabaki nyuma peke yake tutigie andu 8 ciro just 8 of them marabatara gwika atia muthikiriria tondu thimu yaku ni turamenya ukiri nayo hau oneta ina credit na beno ni guthie through utari na airtime ndukamake tondu no ukiurie uge ndiri na credit ni star 236 star 2 hash kiuria giuke thimu-ini yaku igukata prompt uri promptagwo na kiro gufatara tu no gucagura ciuria huthu muno makiria A kana B taru no kiurio tabarira ya thereruka yukaga kuma ithaa ririko no wirwo thaa 8 cia miaraho nginyagia thaa 10 cia hwaini niguo kana ugikiurio thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini na tukamenya muthikiriria witu ni uria utacungaga kirathi agakiuga B akagia point igana rimwe ucio muthikiriria witu wacokia kiuria niwe wakarura arauga ni umwe waria makuinuka na ciringi 10,000 good twatigie andu 8 ngwihoka andu acio na tugicokereria ri tugukorwo twi nao etiguo nigetha tuneane ciringi 10,000 tamaka ciringi 10,000 ni mbeca njega na ici ni mbia cirukorwo ni ndaheo kamweke ingigwatira na njira nene muno makiria no ku imagine tu kunengereria milioni 1 imagine mwalimu ekunengereria milioni 1 ithu tukoiga atiriri kwi mundu ratuthikiria we gitande-ini ciro ndweke tumukirie 10,000 tondu ndari arokira kwi mundu ratuthikiria we matatu-ini ndweke tumukirie ciringi 10,000 kwi mundu watuthikiria ona ni muthenya wa mbere tuthikiria kure mwena wa live eciria hinye star 236 star 2 hash ngwiciragia atiriri mandiko muga atiriri ciro ati Danieli hindi ria anjirie kuhoya ri Ngai ni aiguire mahoya make no muraika okire thiku ya 21 iko Danieli ni atigire kuhoya thiku ya 10 iko Danieli ni atigire kuhoya thiku 15 agigire Ngai ndacokagia mahoya githĩ tiguo niguo okoguo kuginyana na ginyani ni megwatagira
kia hinya ngukuhe mutaratara we wicirie kana ni ukuingira kana ndukuingira ni star 2 3 6 star 2 hash star 2 3 6 star 2 hash ciana cia witikio wira uri kuri inywe Go
mukirie ndaka ya Murungu we ni uteithio wakwa igukire ndu wicama gukira Ngai akwa mukirie waka ya Shiro Asha rwatukinyirie wega ciandite wega thaa 11 na dakika 36 36 kuga thinacara yagitigaria dakika 23 yes ni undu wa muthikiriria uria nake urakihariria akiumagare ndagagicererwo tondu mathaa ma jam no maragikuhiriria especially amakiri matauni-ini manene na ni uragikimenya no ute mahinda we jamu-ini no ucererwo tu o uguo dakika 10 minutes tatu nituga umaga thinacara ume thinacara na 10 undu ucio no utume muthenya waku niwe niguo kaisa 10 10 minutes ikoragwo total mess especially barabara cia guku Nairobi koguo ri mundu ni akiume tene gitu tiguo ni wagithio ni Danson ajira atiriri ndimugeithie guku kwa radio ni wageithio ni murata wako ungi witagwo Paul Chege TV edete kuga undu ungi nake ni akugeithie muno makiria ni wageithio ni Rebecca ni wageithio ni Mwende ni wageithio ni Wangu wa Pasenga acio thetiere menende nicio kinyaniria njathimano nake ndagikinya muno ucio wasalimike wote si ndio ona mundu gutwa Dream Chaser wa Boyke ni akugeithia Mama Felix ni akugeithia Danson Kenya ni akugeithia Ngai amarathime acio the marakwandikira umuthi ndingira ka waru gwakwa ndauga atiriri kemone uguo umuthi kai muraitanirie nao kuria te mataneka kai marekire acio ndu tutingihitani nao ni mandireire muno ndeba kuga atiriri ndigimageithie ithaa-ini riri a mwisho ri Ithiso njiki kihoto nani tugeithie andu a online umuthi aho tumarikiririe nao tondu ndaigua ni wa magweta aingi atarua mwarimu Jagoni nicio ni andu aria njui ni makoragwo kuu awakamano wa Kirere atuni wa tuktuk ona itarorete thimu yakwa acio ni andu njui a mundu gwitwo Mheshimiwa Maina wa Maguru wako huko na mimi nawapenda sana na lazima ndasoma SMS zao ni vile tulikuwa live na wagithio ni GK anasema nimeamka mapema kuwasikiza. GK ni muthuri mwega thenge muno GK no gitinde thayo ona murata witu Ngugi Mutongari atona nitena ithui wega mena mundu gwitwo Maina Kibogoyo Hotel no haria Naivasha Highlands githaiga washira ndie kani umwe wa kuria thome wea ona kenia kugeithia muno makiria murata witu Baba Njau ni umwe ona murata ungi witu hawitagwo Ngugi kumuonete wa kuria Mwea murata ungi witu witagwo Kiuri wa Ruben no akimumenya natiraga ndaga gututhikiriria murata ungi witu haha gwaragikiuga kura kwao ani kwenda kugeithia ndereba ciothe cia Moro Line ni kama wa Baba Dogo wa mwena wa Turimolo theuri engineer theuri wa engineer ni murata mwega muno na mutumia wake ni erega icio ni wa mwikirira muno akiona ni erega kwa murwo kanitha-ini agituika akiamurwa agituika pastor he murata Pastor Eunice Deuri yes he murata ungi wakwa uyu ri ndiukanto kuhutirwa ke odagike mutu nigetha umumenye rajiro nake mitambo-ini niwe winite rwimbo ruru ndiukana ruru ni waruigwa Wanjiru witu tutirahutie muno ni ndagika imwe Niende kwenda yumenyage nikendaga muno ndiwe maundu maria we ujikiire ona ndingihota gutariria amukira kumona uasi ona gitio ciothe ni ciaku wathani korwo ni niĩ njũragio nduthe matura makugota etagwo Kariru wa Mĩrĩ
Yes. Nĩ atũthikĩrĩria? Atũthikĩrĩria. Kĩhĩtũke na andũ aya na nĩ aingĩ mawũima. Hĩtũke nao na ihenya Shiro. Matũgĩtĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Mũgo wa Bida na andũ ũcio kwanza akĩria thaa 8 kũnjĩra nĩ agũkorwo mĩtambo-inĩ. Ngona mũndũ gwĩtwo good morning Jathimane kũrĩa mwena wa flyover, asante sana. Ngona mũndũ gwĩtwo Mwangi kuma kũrĩa mwena KG tayari Moro, asante sana. Ngona mũndũ gwĩtwo Charles Wangase kũrĩa mwena wa Kigumo, thengi mũno makĩria gĩtao wa Tarbono thĩinĩ marageithia patron witũ Tony wa to God bless you so much. Ngona mũndũ gwĩtwo tũrĩ mĩtambo-inĩ etagwo gĩtao wa Almagogo, asante sana. Ngona mũndũ gwĩtwo Mama Njokio nake njĩre mĩtambo-inĩ. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi, asante. Ngona mũndũ gwĩtwo Helen Ignatius na nĩ ũgũtũnengereria rĩmwe ũmũthĩ rwa gĩcatholic Shiro itũ tiguo Nĩtũgwĩtĩtio ngoro njega ya Maria Nduru wa Njogu nake ndiakĩmuona Mĩrimĩri ndiakĩmuona. Ngona mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Mama Kene kũrĩa mwena wa Baricho. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Kavaru. Ngona Serafina Kinyanjui. Ngona mũndũ ũngĩ ũretwo Gĩthenya wa kuma kũrĩa mwena wa Hill T. Mwarimũ Kimiti wa Mũrĩu na kenda kĩgeithĩkĩrio hau. Na ngona mũndũ ũgwĩtwo Tita wa Cai wa Marigiti. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Kendiki Naya Eridago wa Famcon. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ acio angĩrĩ Baba Njao Mwalimu Jagoni acio angĩrĩ tutawasalimia polepole akina Gideon Wanyoike, akina Profesa Wakili Paul Kefisho, akina Admiro. Thengio mũno ndagĩtarĩ. Nĩ mwana ndũmĩrĩri ya ndagĩtarĩ. Nĩ mwana ndũmĩrĩri yake. Kefisho? Igũrũ no rĩkĩarie. QB. Na GK kũrĩa mũno online nĩekũtĩrĩte tũgeithie mami wao. No ndanatĩra mami wao etagwo atĩa na eko. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njamba wa Makutano. Thengio mũno Njamba wa Makutano. Ona mũrata witũ haha ũguo arakiuga kwa gũtikĩre na ũru etagwo Reverend Chaplain John Njagi. Yes, Reverend kũrĩa Eldoret. Chaplain John Njagi. Unake ni mũrata wako mwega mũno. Huyo ni mtu mzuri. Na mũrata ũngĩ witũ Reverend Simon Maina Gatemi wa IPCA kũrĩa wĩyũmĩrĩria parish. Onake aragĩkiuga thayũ wa Ngai ũtuĩke wa gũikarania na ithuĩ. Mũkristo original nĩ ũkũmuonete? Ndona wale ya Mũkũrinũ. Na Su wa Kuriakomu na Masili Njoroge na MD Brown Newton na nyina wa Brian. Na harĩa gwa Kairũrĩ thĩndũ rakĩmenya Stakaranja ndagĩtĩra Roiro. Na mũrata ũngĩ witũ koragwo kũrĩa mwena wa UK no kwa ihinda rĩrĩ arĩ kũrĩa kwao Njororoko etagwo Mbugua Kamanja onake nĩ agĩtũgeithia. Kevin and Mary me mĩtambo-inĩ. Na he mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ Kanyoro wa Tiboroa tutangazie mwana ũrĩte ũretwo Stephen Karori Kiugo wa grade 8 Mugumo-inĩ primary Kericho County, age 15 years, all last year. Mweri wa 8 mweri wa 8 kagwe na fitinya gairu tokiuga atĩa Ngai amateithie mũno tiguo. Nĩguo Mũkristo nĩ ũkũmuonete? Mũkristo original ya Baba Njau nĩ ũkũmuonete? Yes. Nĩ ũkuonete mũndũ gwĩtwo Pastor Gidi wa Ũkaũka? Ndikũmuonete. Nĩ ũkuonete mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo? Wa kũrĩa Icaga Shiroteto. Reverend Njoroge Gwandaru? Wa kũrĩa People's House of Worship. Kariuki Mũcibi wa Gathambi nĩ ũkũmuonete? Reverend Father Patrick wa Wero nĩ ũkũmuonete? Wa kũrĩa mwena wa Mwea Charismatic Catholic. Ndigwĩciria hakĩrĩ mũndũ twagĩtiga. Na wamuna na Recho rĩ Recho ndikana kana bakagi gatakoragwo gekega. Recho Jenga na ndamuhire karĩa kega ndiwe nĩgĩatendete. Listening from Wangige, asante sana geithia Shiro muno. Ndageithĩka. Gũkũ Makandara Njogoro twi hamwe muno thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro njĩtagwo Francis Godi Kafue. Thengio muno. Aciru nĩ arĩa matandĩkaga no rĩu nĩ silent listeners. Listening from Wangigi, asante sana. Good morning wa Karurata wa Kemodole FT ucio nĩ ngumuonete. Charles John Njuguna kutoka Mushorue Molo, salimia familia ya Mwangi wa Bosho wakiwa Kamakis Wila. Okay. Ni
na shake kumothaya ona karauga Inoro FM murata witu gihaho guo arauga ona kenda kiri na uru no athite na mbere na guikara na kumihoko na gwitikia Ngai tondu ndari acionorwa niwe nicio ni kagenyi mali wa Sharagita na Buru Plumber wa Salim othe memitaboine ciringi 10,000 no turaheana mundu gwitwo Buru Matigari kuma kure muna wa Nyeri ona wahinya star 236 star 2 hash. GK no kujirite ngiri mamu wanyu na riu ku ukijite mamu wanyu emwe no kwa bũrũri witu wa Kenya metagwo atia ma netagwo atia especially ndore me kure ja wa bũrũri matura tugeithia ciari yao ri ni twenda kwaga gwika uguo tugekora uguo nigetha no makaigwa wega tiguo maiko jogu wa kibirigo ndakigeithike etagwo Jane wa Moyo wa Mai ni ageithio ni GK thank you ni principal wa Gitugi Girls okay namuo ni principal wa Gitugi Girls na ni wageithio ni mundu gwitwo MCA Kanyi wa Jihie ni akugeithia thengi muno MCA wa Boike ni akugeithia say hi to Nancy Wangui akiwa Nyeri asante salimike niko Inoro nikiwa Katal etagwo Habibi okay Habibi eribo rinagwo Habibi 2W kuma watuka kurekie ni Nyeri thank you Rwa wamenyire kuru na John Wairia kuma Korea mwena wa Goda elaite gethua munyuge wa punda milia makoyo ndoro we nagide ne respect kure mwena wa UK rwa wamenyire kushiro na ruhana taarabu hiyo ulijulia wapi hata wewe unaijua sikatai mimi naweza kuwa najua swali ni wewe ulijulia wapi Nilijulia wapi? Huko yodoine. Ni. Ona itoe kinyarugaga. Unamaanisha Habibi no. Toronto, Canada. Msalimiwa. No. Nijuire yuga Habibi come to Dubai. Heka dago kadauti kera gogo. No ruru waku ri ni ndire igwete. Ni ratarabu Okay. Shetikire kashigana. Nigetha cihandethi na cia rucini ndagika igine dakika 12 atwakirika ni muthikiriria witu mwarimu mucio ni agukorwo haha na ciringi milioni 1 na ciringi milioni 1 ni aguka haha ithu tugukorwo tugigutigana ciringi 10,000 kirathimo gia ciringi 10,000 no ni urikite gukorwo kihinya kura gwa star 236 star 2 hash tugwitaga gwa changamkia changamkia pesa eni kane ciringi 10,000 ndarara mona waku cino nigetha tuone kana tukinyitie akumahebia na ndona tutigetie mundu umwe peke yake tuwapatie pesa okay tuana wa moja tu aigie tuwapatie pesa si ni kweli ni nadie wa mama lona wa morwetereire ki mena Jabezi kuma kuria uthaya na ngakirwo ni murata witu gwita mwarimu Jago ni wa kuria kagira kadara keki ulikura peke yako ndi ni keki iriku ya mwari ya guku ona kafani ndirarire keki ya birthday thikiriria keki yo ndarehirwo riri ona kafanie monire ngiria mwarimu Jago ni no kuimagine mundu agekira neti tutoi no ucio weka uguo na agoka makamacithia itenge tutoi no ucio tumukore tondu ucio mwarimu kafanie ndarire keki mukionaga Wajiro ni murata witu agatwihitha Wajiro ni kocio wa Fausto na karura tiga kuziwasogo goja kujigirira igenyo thie ikuria kwa Wajiro wa Fausto blessed TikTok go ende ni huko nimewatuma huko muone vitege walimashishithia during the leaf day wa karura ni muthenya wakwa wa mbere ma Wajiro mbere amatwirega inema kurigana uria bisho muhuritwo ri kuria kwa Wanjiru wa Fausto blessed Say menge they didn't know you're romantic karura rire keki wiki mwarimu Jago nitathie ku ndukona ta ndi gukuhendira kuhenia mwarimu Jago niyo yatiri Salamu Maria hapana endeni muone leo mjue nasemanga ukweli Gorojega ya Maria oye ni Gorojega hii ni Salamu Maria yuma Gorojega no sawa
Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Lucia na Jacinta, ili tuokoke. Lucia na Jacinta, ili tuokoke. Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Umejawa neema kuliko wake wote, amebarikiwa. Umejawa neema kuliko wake wote, Yesu mwanao amebarikiwa. Salamu Maria, mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Tuangalie sisi dunia itulimo, shida nyingi zatusonga, tuokoe mama. Tuangalie sisi dunia itulimo, tuokoe mama. Salamu Maria, mama yetu wa Fatima, sisi wana wako tunakusalimu. Asanti sana. Mfasa amesalimia wewe. Na Hassan Ali amesalimia wewe. Ndamukira icio ngeithi. Na ni wakirotinde wega. Salamu Maria ni Helen Magnicius. Yes. Na ni wageithio. No. Reto Bikeman. Okay. Sawa. Ndamenya nucio. Wageithio ni Njoroge wa Tracadero. Wasalimiwa na Champion. Na sasa ni masaa mzuri ya kupatia kiugo. Nema I know umemiss kiugo. I know umemiss kiugo ya patron. Kabisa najua umemiss kiugo ya patron. Na nyakoretwo agitutumira kiugo. Ndari atira ona muthenya umwe. Umuthe ni koheretho 3 21. Tuhigure hamwe. Yes. Koheretho 3 21. Tufungue sote pamoja. Shati Bible yo. Bible no egi amwe no turole koheretho 3. Koheretho tumuhujura wale muge. 3 mwari wa 21. Patron Dr. Murithi wa Kangara ni atutumira kiugo kirauga atiriri. Ati no uwe kana hii imwe wa mundu wabataga na iguru naguo wa nyamu ugaikuruka na thĩ. Who knows? Nobody knows. Ati no uwe kana muoyo wa mundu wabataga na iguru naguo wa nyamu ugaikuruka na thĩ. Kio nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Ndero habibi na maanisha mundu wakwa. Okay. Thank you. Nucio watuira ugo. Of course ni Recho. Recho Jenga. Okay. Kiugo kia muthenya wa umuthi ri. Kogo Recho ni ngumuitikia. Yes. Kiugo kia muthenya wa umuthi tumirwo ni patron kama kawaida. Na barikiwe sana, si ndio? Yes. Thank you. Tunegererie muhotani witu wa muthenya wa umuthi Shiro. Ni gukoragwo na muhotani
ntukuhota kumuhurira thimu tumuhurire nigetha ndeto yakorwo indeto thaka muno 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 makiria ni ngatho ni aria thumanitina na ithu kuria mwena wa TikTok turegererie we niwe uguturegererie muhotani witu wa muthenya wa umothe. Give us okay mashini ituhe muhotani dagika ni imwe tupatie sai kila mashini kuhe muhotani tuna murata wi haha agwitwo Peter nilijua muherega wa Ibrahimu, nilijua ni muherega wa Ibrahimu. I knew boy child ananisikizaga. I knew that one for sure. Na Peter adirona wakaruoneke gwandikire na beno ukigeria one kana Peter yakwa mukira thimu mbere ya mwarimu agiukite namba yake irikite na 59 namba yake irikite na 59 ndikana kathimu gaka gaitu igia kuhura nilijua boy child anatusikizaga tu. Yes. Peter Kiarie niwe we oinuka na 10,000 goku gwathereruka tutaramenya no cio kuinuka na besha mbere ya thaa 4 mwalimu mwisho dakire haha ati uko na pesa ngapi mwalimu? Ona ti mbere ya thaa 4 ngiri magana meri mohoro ma thaa 1 ngiri ingi magana meri mohoro ma thaa 3 600,000 thaa 4 yatigaria ndagika 5. It's quite unfortunate mundu uria ndireteire muthenya wa ira ndinahota kumunyita ndiratigira wakarura namba sorry mundu gwitwo wakarinde mena mamuhorire unyendete no igona ni uragweta gakiuma na kiego ne gwendete ndamahorira gwisia I think marahorire na mbere ya wrong ri mundu ucio ndiramwirire no kinya ndimuhorire yo mothe at 6:20 am bururi wothe ukiguaga arega kuoya ndi mutumeire mbia ndikumutumira gwika nduru enge ndomire mundu ungi tondu riri mundu ucio ira ndanoya na hari mundu uretereire mbia icio na ndananeo koguo ri hari mundu ungiretereire no uria wahotana ndanoya na nikio kwiraga wageria nyita thimu tondu wageria nigetha uhotane ri mundu ucio whoever it is ningumuhurira at exactly 6:20 nigetha amenye ni wako ekaga atia tondu ni ndamuhuririo na ndinenda kumenya ni wako ndamuhurira acoka arahurira riu ngwihoka ni tondu ndaugite maritwa make ni aranjirie ni areragwo ni tukimenya ni wako yes na inyuĩ riu ni mwakinya muri okuo tukinyire tene riu ta imagine mundu ukugeria thaa ici ni ngiri magana meri magana ni milioni imwe na riu ni hindi mundu ari na mithece 3 na njoke njugi atiriri riu twatigaria tu wiki igiri niguo officially tutirakiria mweri 23 23rd ni manditige eno eri ingi 23rd koguo riu mundu urenda mbia kihinda-ini giki ni athira ndugagitige mbia ici tondu ringi nduki uria gugagithii mundu urenda ni officially 23rd ni twarikia na ta imagine ta riu muthuri uria ucio wa magana 600 tondu gutiru ndukungiuka njage gwitanira na hatire gwitanira na mihehu no kinya mundu oye thimu nigetha ndimutumire riu ni hando ni guthira tura ni kurikia turarikia ni ndirameraga ni rara salama no riu ni officially 2 weeks koguo riu hatigara Tuesday o mothe neri ingi hatire Tuesday ingi ungiona mbeca icio changamkia riu ni right changamke good si hada dinashara ni dinashara good tsago wakarwanyo to bye bye, God bless you. Tida wega muthenya wa kirathimo getwa Wanjiru wa Fausto. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Star
Inoro Roshine. Roshine rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wotugi notana Inoro FM. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Aikari kaunti ya Mombatha ni manyitite mbaru mwerekera wa honge cia ugitiri wa kuhura rithathi na kuraga ekwirwa wikinaĩ. Kamanda wa borithi kuria mwena wa gicũa-inĩ Ali Nuno no ararutire watho wa kuraga nyanake iria ikoretwo igitharikira andu ciethaĩte na mabanga. Ĩrĩa ateteri ihoto cia mũingĩ maroria borithi makorwo na wĩigĩrĩrĩki nĩguo gwĩthema kuraga andu matari na ucuke. Mwandĩki witũ kuria mwena wa gicũa-inĩ ni Francis Madi. So wewe unabembeleza maisha, upoteza maisha. Wewe gonga mtu chini. Bana bembeleza. Hiyo tutafanya hapa kaburi itakuwa itazidi. Ni mĩario ya kamanda wa borithi mwena wa gĩcũa-inĩ niwe Ali Nuno muthenya wa Jumamothi kiumia gĩthiru akĩruta watho wa kũratha na kũraga nyanake ciothe cia gũtharĩkĩra andũ na mabanga kaunti-inĩ ya Mombatha. Watho ũrĩa rĩu ũnyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Mombatha. Ũyũ nĩ Abdikadir Deko, mtaalamu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Hapa mtu anafungua duka lake, anauza vitu polepole. Wewe unakuja pale na panga, unataka kumkatakata ama unamkatakata ili umpore. Sasa kama wewe, kama if you are a registered firearm holder, ufai eti unaogopa sheria, eti sheria itaniambia ni. Sheria imekupatia haki yako dhabiti na ikakwambia mtu kama hiyo unamtuma yeye Kipsangwet ili mwingine awe mwangalifu ya kwamba kutumia silaha butu au silaha kwa uporaji ni haramu katika nchi yetu ya Kenya. Oho aciari nĩ moritio mathie na mbere na kurora na gutara ciana ciao niguo gucigiriria gwikora mwena mũru wa watho. Kina mama tujitahidi hawa watoto wetu tuwajue wanavyoingia wanavyotoka. Nasema tutukueni tahadhari ya ziada kina mama, tuwape mafunzo walau ni wakubwa. Sisi ndio walezi wa watoto wetu. Kahinda-inĩ kau amwe anyitite rũhonge-inĩ rwa ũkui makiuga wĩra wao nĩ ũkoretwo na moritũ nĩ ũndũ wa ciĩko cia wĩkinaĩ, makiuga kũrũmĩrĩra watho ũyũ nĩ mekũgĩa na ũcamba wa kũruta wĩra. Lakini hiyo mambo ya river walianza wao mara nini, hata watu wa bodaboda saa hii wanaanza kuokopa. Sasa hata mapiria hata kuambia nipeleka mahali fulani tunaanza kuokopa. Lakini sasa vile polisi anaanza kushikilia maneno hii, hata sisi tutaanza kusaidiana, tujue nani mhalifu huyu, tusaidiane, itakuwa iko hivi na hivi. Tafadhali njia yetu inafanya nini inyoroke. And this should not be taken for granted by rogue trigger happy police officers who might just use their gun haphazardly. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Family mwe kuria mwena wa Thika Kiambu ni ratuthurire gicanjama kinene kiregana na igeria ria kuhurira indo ciao ngengere. Andu a family ya Rufus Kiretai marahithũkĩire wabici cia kambuni imwe ya kuhurira indo ngengere mari hamwe na ciana ciao makiuga ni manyamarĩkĩte kũigana thutha wa gũtunyũkithio ngari. Mwandĩki Moses Gigi ni aratumenyithia ũhoro ũyũ. Gatagati ga tauni ya Thika kuratindĩte gicanjama wabici-inĩ imwe ya kambuni ya kuhurira indo ngengere. Family ya Rufus Kiritai ĩrĩa ĩraumanĩte thutha nginyagia na ciana 4 cia thukuru igĩtetia ikinya rĩa kwendio kwa ngari ciao 2 mũthemba wa lori iria ciatahirwo na kwendio. Magari zangu ati hata nipatia gari zangu ati ameuza. Nikamuuliza wewe umeuza pesa ngapi? Watoto wangu sasa wamemvuguzwa shule. Mimi hakuna kitu kingine nilikuwa nayo ya kujikimu. Ni hizo tu magari. Hizo magari na hizo gari ni za milioni 8. Sasa nilikuwa nimewalipa 765. Sasa nikaelewana na familia, tukaenda tukachukua loan. Hiyo pesa ilikuwa ya loan ya familia, tulichukua kwa ya shamba. Sasa vile tulikuwa loan ya shamba, nikaenda nikamalizana na wakili kumpatia pesa, akaniandikia barua niletee auctioneer. Auctioneer amekataa na magari, ananiambia hata nipea magari. Nikimwambia gari ziko wapi, ananiambia tupanane kwa kimi. Mari na Shira wa dereva wao uria wathitangĩirwo kũraga mũndũ na ngari no ĩndĩ ũgĩthira na magĩathwo marĩhe family no ciringi milioni 2.5 na makĩrĩha imwe na kũiguanĩra kũrĩha ingĩ kahora kahora. Rĩrĩa tuonire indo citũ nĩ cikũra, tũkĩarĩa ta family, tũgĩthiĩ
tukioya roni na mugunda witu nigetha tuke turikabe ngari citu twoya roni ile twathire tugikora wakiri tukimunengera mbeca ciake nake twandikira marua turehere optonia atunengere ngari citu ni tondu ni twarikitie kuiguithania na family ni tukumariha 1.7 iria mathitwo na igoti tumarihe. Indi kambuni ino ya kuhurira indo ngengere yacokire igitaha ngari ciao na igituma mbiro ya makiria ma ciringi nuthu milioni cia gutaha na kuiga ngari ici, no kamwira cirihitwo ngari ici cikiendio, undu uria ucungireire thina munene kuri family ino, ciana cikiingatwo thukuru amu ino noyo yari njira ya kwimathira ya Rufus. Kuna ni shida, hakuna pesa, hakuna kazi ingine hao wanafanyanga, ilikuwa ni hiyo tu, hakuna pesa ya kutulisha. Marafiki wa tusaidia wameshoka, sasa hii tunaongea hivyo 7 inaenda kukunywa maji juu hakuna pesa ya kulipa ile loan tulichukua, inaenda kukunywa maji. Murugamiriri wa kambuni ino Eliud Wambo nekirite mukonde ati ngari ici ni nyendie na kwina cira igoti-ini. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Riboti iyo igituhingira mohoro maitu maithaa riri turi ria thinacara rucini. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamukire wona ciarikia kwihanda thaa imwe. Uyu ni mucii wa Utugi Notana Inoro FM, njitagwo Muhia wa